Deputy President. Yes. Professor Kindiki. Yes. Auma kuria Michuki National Technical College. Yes. Ni hura ngiro thimu kuma rugongo. Weko we. Thimu ni igukite kuma rugongo. Kuri andu rugongo mareciria atiriri. Ni kuri andu mandumite kuri DP Kindiki. Ndira hota kumukinyira. Riu mareciria ndirakinyirio horo. And it is good. Yes. Riu mamuona maugira twina ngatho. Eguku. We ana ndirakuona. Na nĩ turamenya nĩ gĩa kou. Na niĩ no kuga acokeria. Mareciria nĩ ũramũrehete. It's good to be associated with that. Such things. Kana ndege. Yes. Wogu katuta nĩ twagĩire njamba ndweka wega. Ainda mera kimwira yoguo mwenda ukimwira. Ndĩrĩ eki. Nyeri yau. Yes. Rĩu enja. Ndĩ Michuki Technical Michuki National. Tene to KTTI. Tũgĩthoma. Yeto Kagima Technical Training Institute. Yes. Rĩu nĩ upgrade is now a national polytechnic. Tene tũgĩthoma ndekinyĩte gĩkĩro gĩa gũcererwo nĩ Deputy President. Rĩu twĩ wima. Yes. Rĩu nĩ wakiona rũgongo nĩ rwarahũka. Twakũra. Na nĩ Michuki nĩ cenjire economy ĩrĩa hau karũgia na nginya iyego. Yes. Nĩ tũkagera hau na ngona nginya nĩ gwatuĩkire very busy. Very busy. Tarĩu gwitũ iyego gĩthũngũ-inĩ kwagĩire plaza. Ti nyũmba ya ngũbia. Plaza. Rĩu tene harĩ nyũmba cia ngũbia. Cia gĩkomio. Hau hakĩragũ na Kamau wa Enos. Yes. Rĩu nĩ kũragĩire plaza. Yes. Because of Michuki National Polytechnic. Yes. Maũndũ mau nĩ maikarĩte wega. Akĩndĩkĩ nĩ auma kũndũ kũu. Ndĩmuonia mena CS wa gĩthomo. Yes. Na mwecimiwa wakwa nĩ ũgwĩtwo Kĩhongi. Yes. Ngwĩza karani amũhe ahutie mũndũ ũrekĩra speech aikie rĩtwa rĩakwa hau. Wakwete. Auge tumefurahi sana kwa sababu ya mmoja wenu ambaye si mnamjua, ambaye huwa kwa Kameme. Ndio. Anaitwa nani? Goni Thoita. Ndio sio. Aliweza kuniambia nikija hapa niwasalimie. Nani ngĩtũma Deputy President ngeithi ndĩtao. No mũndũ. Tume. No ngoyo ndĩ hau auge. Yule ako pale simama. Huyo mnamjua? Mno. Anaitwa nani? Uko na wima. Kama mmesema ni wima, si nasema hivyo. Sasa tumekuja na tutaangalia maneno ya barabara, tuangalie masomo yetu, na si ni namna hiyo. I know Kindiki is a professor. He's quite some resource. Yes. And he has had a lot of activities in the recent past, which is a good thing. He is crisscrossing this country seriously. Nathiete ũru. Yes. Ndabũrenda wake atuĩkanĩrie gĩthemba kĩu ndagĩcoka kũwateithĩka. Gũtuĩkania kwĩumithio. Kutangatanga. Kwĩumithio. Kutangatanga ti kũũru. Ti kũũru. Ikirana na andũ. Yes. Ningĩ mũraria rũthiomi kĩ? Rũmwe. Kĩrĩma-inĩ nake nĩ athiũrũrũkangĩte. Athiũrũrũkangĩte ta rĩu nĩ irararĩ moya. Na araumĩte na gũkũ mabingu kĩbĩbĩri. Yes. No largely politics ya Kindiki. Ti mũndũ atĩ ũngĩtwo atĩ mũmene. Aca. He's a very cool gentleman. He's a cool gentleman. Ona mũmwethi nĩ ũgĩkorwo wĩna ũndũ. Tondũ ũngĩkĩũria Kindiki kĩ? No ũkorirwo wĩna ũndũ waku. Yes. Nathi wakiwa tumekuja na vile tuliongea tutaendelea hivyo, si ndio? Sini namna hiyo. Na nĩagĩte gastairo ga kũingĩra magongona na rwĩmbo. Heo ndo raino uguo. Aya, si tukatike hivyo. Leke atuĩkanie tondũ rĩrĩ. Kwa ihinda rĩrĩ mũndũ ũrĩa mũnene mũno thirikari-inĩ kuma rũgongo no. Nĩwe.
no niwe hakiri undu ungi hatiri undu ungi ninge tugikirerwo kindu gya thirikari ri kana kiria gitukonie ri ithe to citu tari ndona ni atwarire bathi iri gakwiranirwo ni president yes ya KMTC kangema yes bathi I think na double cabin pickup yes unaona sasa ameleta akiarahura ciana ile tigũkuo ni ngari iyo bas wewe tembea Kenya yote dance endelea, ingia na wimbo tuko sawa. Gikumenya teri kile nyina wa Bethia mutengeririe kawanga ke hau mena wa Samueli ina na ke bango wega ni protocol ninge matigathigithire mami igitheba ni gatundu no thisande mundu amutwareire nguku mundu maraitaniririo na nguku yake no thende acokire ukunjererwo riri igima ria njomo wa nguku wa bora ni protocol emenye gweko kumukura nyitire we ukugikura nyita nguku atuikarie matura atiri undu ungi Mheshimiwa Ikonya, how are you? Kenyo ni orojo ajira heka undu urenda iyo na andu rugongo makiguite munene ni muya-ine ri yes bwene tuya-ine yeri na komanya kwa iruo tikuo ke ikuriga iyo ila kenda na 53